Cio mutongoria wa bũrũri Gitau William Ruto ni arikitie gwikira kirore watho wa kuhe thirikari cia county kigina kia mwaka wa 2023-2024. Watho uyu kuhe thirikari mwakanya ga kuruta muigana wa ciringi bilioni 13.8 kuma kigina-ini gia tabarĩra cia uthii wa nambere iria ikugayanio icigo-ini 34 cia ubunge iria ikoragwo kundu kuria gutiganĩirio muno na uthii wa nambere. Pursuant to Article 115 of the Constitution for the presidential assent of two Senate bills, being one is the Equalization Fund Appropriation Fee Bill 2023 and the County Allocation of Revenue Bill 2023. Sir, the first bill, the Equalization Fund Appropriation Bill, Senate Bill number 3 of 2023, was passed by the Senate on the 15th of June 2023 and subsequently the National Assembly on 21st June 2023. Sir, the second bill, the County Allocation of Revenue Bill, Senate Bill number 16 of 2023, was passed by the Senate on 6th June 2023 and similarly received the seal of approval of the National Assembly on 21st June. Itura ria Makwa mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu rioikaine kumana na urugi na wendia wa njohi cia ibango. No thutha wa ihinda iraya thirikari ikigeria kuhurana na njohi ino, riu kuri na mwihoko wa maundu gucenjia kuona namba nene ya aria moikaine na unyui wa njohi itura-ini riri riu ni mambiriirie gutiganirio unyui wa njohi na kwambiriria kwiyaka miturire-ini yao. Ikoretwo arediti kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu kuhukia urugi na wendia wa njohi thumu itura-ini ria Makwa Gatundu ya Rugongo, njohi iria yanacungiriria ikuo na gutiga magana ma aikari ukombo-ini maremetwo ni kwirutira mawira na kurugamia micii. Kabeini iri ikoretwo igitwarithio na mbere itura-ini riri cia kuhukia njohi ino ironeka gukorwo igiciara matunda amu riu kuri na mwihoko. Emmanuel Kahora ni umwe wa aikari aria matashukitie ikinya ria gutigana na njohi ino na ni thutha wa kuona aruna ake makiuragwo niyo. Tondie mogwati maria hitukiire na magedi ngiuga nginya irabu-ini kuhitia nginya ikuo na ngona tu Ngai na maitho hau. Muoroto wake riu ni kwigera na mucii akiuga miaka yake mingi yurire unyui-ini wa njohi. Ngai atagiko hamwe na nie gacohi no ndimuhoe muno takahe mung'aro wayo ringi tondu ni maica ndenda kwambiriria niguo nani na ringi gikia na family. Rugano rwa Kahura ti ngurani muno na rwa Joseph Kamau uria watigire wira wa utereba na kurika unyui-ini wa njohi. Ndafuto ira ndambite kwendia ng'ombe tondu wa njohi. Family ndina mwiritu ndina ciana igiri cie ndina form 4 na form 3 na the baro ndiriona no baro matutiatiganite na watu turiona no ndarwa ngona njohi andu irandwarite hatari ega. Teresia Wambui ni mutumia wa ukoro wa miaka 60 no arauga miaka yake 10 yoreire unyui-ini wa njohi thutha wa gikuo kia muthuriwe. Ndani na miaka iri ngigicera na andu manyuaga atumia manyuaga njohi na tugikiambiriria gukinyua. Thafari yake ya gucenjia yumanite na kwamukira mataro na fata wa gutiganiria muturire wa kwiyananga kuma kuri gikundi kimwe itura-ini riri kiria gikoretwo gigitwarithia na mbere kambeini ya kuhurana na unyui wa njohi ino thumu. Njohi ni unyuaga ugacoka ukaigua na uria ukihonoko-ini ri ni ugucoka gukunda ringi tondu arataku matikire maraima kwa njohi. Aria turanyua nao mejitokeze to mekuo
na moke maikare gĩikaro-inĩ gĩkĩ moke maigũre kũrathiĩ na ngwĩciria Ngai agĩteithia hena maumithio. Aya no gatagati ka magana ma aikari arĩa mambĩrĩirie kũgarũrũka. Andrew Mwengo, mũtongoria wa gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmanyitirĩra, agĩtarĩria ũrĩa manyitanĩire na ikundi ingĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mwĩhoko itũra-inĩ rĩrĩ. Trade rehabilitation yari yaimire na munene wa sub county rĩrĩa ũririe atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrahũrana na mwena wa supply, mwena wa demand gũgwĩkwo atĩa. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe maabitha a ũrigitani, atarani, atongoria matũra hamwe na maabitha a borithi maugĩte megũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathara mĩoyo mĩingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ tũkĩte tũmathomithĩtie tũkamera ũrĩa mũndũ amenya nginya kwĩna withdraw na mũndũ ũrĩa nake wĩna withdrawal symptoms tũkahota kũmũriba onokorwo nĩ kũrĩgania thibitarĩ agatuĩka wa kũmanĩnjwo na agatuĩka wa kũhona. Andũ aya nĩ harĩa maga mũndũ wa kũmenda kũmonia wendo na kũmathikĩrĩria kũu twanjia gũkinyũkithania ikinya nao nĩ kũgĩte na ũgarũrũku ona aciari nĩ akenu na ruhoro wa njohi ũthiĩte ũthirĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie waki wa thitĩnji ya ngari ya Makongeni thutha wa mĩaka mĩingĩ ya hũri ya biacara thitĩnji-inĩ ĩno kũhũrana na ndoro rĩrĩa kwaura na rũkũngũ rũnene hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakana. Waki wa thitĩnji ĩno na ũrĩa ũrongoreirie kũiganania kĩharo gĩkĩ gũita mahiga na gwĩkĩra cabros nĩ ũkenereirwo nĩ ahũri biacara arĩa mahurutagĩra biacara cia mwena ũyũ, makiuga marĩ na mwĩhoko wa kũgacĩrithia wonjoria wao, kuona hau kabere nĩ marathĩnĩkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kwaura kana riũa rĩakana mũno. Mwandĩki witũ mwena wa thĩ Kamathio Ndung'u na riboti ĩno. Mururumo wa karagita gako tumurite mwihoko mweru kuria huria biacara thitĩnji-inĩ ya Makongeni Thika na aria kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo magĩtikia ndoro na kunyua rũkũngũ kumana na gũthũka gwa thitĩnji ĩno. Thirikari ya Kiambu nĩyo yambĩrĩirie gwaka werũ thitĩnji ĩno ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ makiri ma Kenya mĩhang'o-inĩ ya ũthii o ũndũ ũmwe na makũmi ma ahũri biacara ingĩ thitĩnji-inĩ ĩno. Rĩu no akĩmenya gũkũira tũcirathiragĩra o gũthirĩra kũrĩa kũrarĩ wenye kulikuwa kumeja mamawe. Sasa hivi kunatengenezwa hivyo, tunafurahia kwa government because hiyo works kwa poa. Thitĩnji ĩno nĩ yambĩtie kũigananio gũitwo mahiga na gwĩkĩrwo cabros o ũndũ ũmwe na gũthondeka njĩra cia gũte maĩ ma mbura na ma gĩko, muoroto arĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria taũni-inĩ ya Thika ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthagatha gũtuĩke mũciĩ mũnene. Venye hii uwanja iko imetengenezwa yani wadhi walikuwa na struggle sana, ujuu walikuwa wanakuja wanapitia juu ya maji nini unaona hii kurara haga maĩ rĩu no rĩu torora kone rĩu ũroka haroka hakĩtwo hii kiwanja ikimalizika itakuwa chonjo. Ahũri a biacara thitĩnji-inĩ ĩno nĩ makũngũĩire waki wayo magĩtarĩria atĩ kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo makĩgerera mĩtangĩko, aingĩ magĩcakaya biacara gũthũka ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmacũngĩrĩria hathara nene. Customer nĩ attractagwo nĩ kĩndũ gĩthaka na kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia. Ningĩ ona nĩ tũgũgĩkorwo na ngumo njega ya kĩwanja gĩkĩ tondũ ta rĩu tene ũrerezagĩra mũndũ harĩ ũrĩ mũndũ agakũragia ndiku tondũ ona ndendaga gũkinya gũkũ nĩ ũrĩa hihi kũrakĩhanaga tondũ rĩngĩ ta rĩu nĩ maĩ haha harĩmirwo nĩ maĩ moimaho. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, thitĩnji ĩno nĩ imwe ĩrĩa thirikari yake yambĩrĩirie gwaka mũbango arĩ gũteithia mũhũri wa biacara nini kũgacĩrithia wonjoria wake. No otherwise kĩharo twarĩkia gũthondeka nĩ gĩa service na nĩ gĩa kũhakikisha atĩ mũhũri wa biacara mwene matatũ mũndũ ũraingĩra ngari-inĩ ena handũ ekũhota gũthiĩ handũ hena gĩtĩo. Wa Matangi nĩ ateanĩirie mũhuhu atĩ kũrĩ na wonjoria nini mekũingatwo thitĩnji-inĩ ĩno, akiuga thirikari yake nĩ ĩgũteithia ahũri a biacara nini gwaka nduka cia kĩrĩu cia kũhũrĩra biacara ciao. Ahũri aya biacara othe rĩ tũranie oro mũndũ ekũrutĩra biacara ha na nĩgetha tũmathondekere kaũndũ kega ka ũndũ mũndũ ekorwo na gĩikaro gĩake kĩega kana tugu andũ aitũ na hatirĩ mũndũ tũgũkorwo atĩ tũkĩingata kana mũndũ ũkũrenda kũhũra biacara, kila mtu achape biashara yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thitĩnji-inĩ ya Makongeni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu,
Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrũmĩte kĩnina kuga gũtirĩ hĩndĩ marĩrĩha thirĩ mwene kandarathi ya maigĩrĩra, na ũguo no mũhaka mwene kandarathi onanie wĩra ũrĩa arutire mbere ya rĩhĩtwo. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa ũruti wa wĩra wa mĩaka 5 kĩharo-inĩ kĩa Boreta mwena wa Karau, gavana Kĩarie Badirisha augĩte kũrĩ na ene kandarathi makoretwo makĩrandũra thirikari mamirioni ma mbeca ma wĩra wa maigĩrĩra. O ningĩ Badirisha augĩte matigwĩtĩkĩria kũheana marũa ma wendia wa njohi matũra-inĩ, na ũguo endia a njohi meharĩrĩria gũthamĩra irabu ciao mataũni-inĩ. Mũbango wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩtiganĩte ya ũkũria thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte nĩ ũrĩkĩtie kũrũgũrio na kũhũrwo cabi nĩ gavana Kĩarie Badirisha, igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte thĩinĩ wa kaunti hamwe na nja ya kaunti ya Nyandarua. Igongona-inĩ rĩrĩ gavana Kĩarie Badirisha nĩ aragĩire kanya ga gũtarĩria mũingĩ maũndũ marĩa arongoreirie kwarahũra na gĩkĩro kĩnene arĩ hamwe na ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, ũkui gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. We promised change. I request that we join together to deliver this change which is codified in the people-oriented programs contained herein. Kahinda-inĩ o kau Badirisha nĩ ehĩtĩte kwaga kũrĩha thirĩ oro wothe wa ene kandarathi ya maigĩrĩra, akiuga no mũhaka wĩra wao thũrimwo mbere ya marĩhio mothe matabanĩtio. Hizo pending bills za hewa nataka kuendelea kusema hizo haitalipwa, na hata watu wakisema ati hatujafanya absorption wacha iwe, lakini hatutalipa pending bill hewa. Badirisha nĩ orĩtie na irabu gũthamĩria mawĩra mao mataũni-inĩ, akiuga gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra kũheana marũa ma irabu thĩinĩ wa matũra o tiga mataũni-inĩ. Zile ambazo zijapitishwa ni ile mtu anaenda kufungua club kwa kijiji. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ũrĩa ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ augĩte maũndũ maya mothe ma ũthii wa na mbere no mahingire kũngĩgĩa na ũnyitanĩri mwega wa atongoria kaunti-inĩ ĩno. Kuhakikisha kwamba yale mumeweka katika ule mpango yametimizwa katika kaunti hii, na yatatimizwa tu kwa sababu kama mtakubalia kwamba tunahitaji kila mmoja awe ndani ya huu mpango. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ, akiuga marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ ũkwarahũra icigo ciothe cia ũmbunge. Ulitushukulia watu wengi ukawaajili kwa hiyo kiwango ya juu, and for this time round Mr. Governor, nataka kukuomba tu, when this issue of employment inakuja, uwe unashukua watoto wa Ndaragwa the same as you do other constituencies. Ajumbe magĩtongorio nĩ spika wa cira wa Iganjo nĩ meranĩire wĩheani wao arĩ kũnyitĩrĩra thirikari ya kaunti nĩgetha gũtigĩrĩra Nyandarua nĩ yagacĩra. The Nyandarua CIDP3 is a 5-year plan and forms the legal basis of appropriating funds, and it is out of this document that we'll be getting the ADP and the rest. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Ahũri biacara thoko-inĩ ya Kithimu kaunti-inĩ ya Embu nĩ makenereire kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ya kũrĩkio gwa thoko ĩno nĩ thirikari ya kaunti ya Embu, waki ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkoretwo ũrũgamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩno yambirie gwakwo. Koguo nĩ tũrakena na nĩ tũretĩĩra ũndũ ũcio mũno, nĩ tondũ rĩu nĩ tuona thoko vau yakinyia noguo ya imbwa, nĩ tũretĩĩa twĩta mama mboga tondũ nĩ tũkũthama na twathama nĩ tũgũkena tondũ tũkendagia kwĩ mbura na gũtarĩ na tũkendagĩria vandu vatheru, na ngĩendaga kwĩra andũ arĩa engĩ twathurire
twathurire governor na tukithura senator na tukithura MCA na tukithura women rep na andu acio nthe guti mundu tuonete agituroria ta governor ogwo araturoria koguo no tumavoe na abatigitio ti kumavoya kwa heshima no anginya tondu nio matwirire mararuta guku wira ni youth ya gukithimu koguo kwina iria tureta bottom up economy ni turona ayuthi kuma yambiririe guti mundu umite nja koguo mbisi cionthe ayuthi yetu no maratetheka kuma guku kiu ni kindu kia mbere turacokeria ngavana wetu muno ngatho na wa MCA Julius Karuri ndu cio wingi ningicoka gucokia ngatho ni gukorwa thoko eno uguo yarika tue twita andu wa transport boda boda na reo wonde tuguaga indo na ngari guku kuma guku kuthie Embu kuthie na ni turona undu ucio no gukirira tondu wateja engi muno ni magukorwa makienda guka kundu guku twauka thoko rino tatue wa mama mboga twinthi muno ni tondu kuma thoko no yambirie gutumwa ni twacokire vuva muno tondu miginya mbia cia tuciathirire barabarani tugitumaga ibanda tukirwa thie ina guku ni turenda korwo ni kigina kira gitengagwa kia wa mama atuve atukiririe nigetha tuvota tugitonya guku tondu ni thoko mbega na ndume mbega nigetha tuke tuone kindu gia kuthie gukiriria biashara yetu. Maafitha a borithi kuma mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado ni mambiriirie uthuthuria wigie mutumia umwe wa ukuru wa gatagati-ini uria urerutire muoyo gwake nyumba-ini na njira ya kwiita. Kuringana na aria marigainie nyumba, mutumia uyu arambirie kuhura mwari wake bara nditu kuria mwari araiguire agikana kuhoya uteithio no kwa munyaka arahota gwithana kuma moko-ini ma nyina. Thutha ucio kurerikana nyina aracokire kwihingira nyumba na thutha wa ndagika ciganona mwiri wake uronekana ucunjurite ngorofa-ini ya mbere nyumba-ini iria maraikaraga. Kwa kitendo imefanyika hapa Kitengela ni ya kushangaza sana, lakini kama sisi akina mama hapo maisha ikiwa imetufikisha hapo, tusichukue hatua ya kujimaliza. Hii ni maisha, iko na wakati wake na iko na mwisho wake. Kitendo imefanyika hapa Kitengela kwa mama si kitendo mzuri. Hata kama alikuwa na shida kubwa kwa nyumba, haikustahili kuwa hivyo. Akina mama tujichunge. Kulingana na venye naona maisha imekuwa ngumu, hata kama miaka 2 ijapita tangu tuchukue kura, wanawake tujue venye tunaweza tafuta, tusiangalie sana mambo na wazee. Hii maisha yenye tunaona hii si ya mchezo, tuangalie Mungu na tujue mambo mengine venye tunaweza fanya kama ni biashara yetu ama kazi yetu iendelee. It's just a day ago kuna mama aliua watoto na sasa huyu ni msichana mwingine and she's a very young mother and I think there is a problem. Watu wako na shida mpaka wamekuwa na depression and out of depression watu wanajiua. I don't know how we are going to tackle this problem because ni kitu government inatakiwa kuangalia. Kuna shida, kuna watu wanalala njaa, kuna watu hawana kazi na mtu inafika mahali mtu anaona ako na watoto ana shida, watawapatia nini? Anaona baadaye ateseke na watoto wake, ni afadhali akufe na watoto. Sasa we would request the government to do something. Kuna shida iko nyingi sana because kama itaendelea hivi it means that generation hatuna, because wale watu wanajiua. This is a very young mother, a mother of maybe 30. No ni ripoti ya kieha ya mutumia uria rutire muoyo. Tuhugukire undu ungi na ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni arikia kuhingura mutambo wa kiriu wa ukinyaniria e-Citizen kuria makiria ma motungata 5,000 ma thirikari maria mokagirwo. Kuringana na President Ndagitari William Ruto ni ati mutambo uyu ni uguteithiriria kuhuthia garama iria a Kenya mathia magithie mawabici-ini ma thirikari gwetha motungata ona ningi kunina mathaa maria mateangaga magithie gwetha motungata maya. Of your registered users, we register both foreigners and domestic people. Wherever they are, they can access the service. So that shows where they are. So Your Excellency, we've been here courtesy of the effort that the directive you gave us. I remember when we met earlier on this year and you said, let's get 5,000 services on board by June 30th. Even we were a bit worried. We were saying, are there 5,000 services? But today, Your Excellency, I would like to say that yes, they were 5,000. Actually,
we think we have more than 10,000 services on the platform that will be on the platform very shortly. So we are happy to say that we've gotten this far. Your Excellency, the team that got us this far, and I would like to acknowledge them, is part of the team that is sitting in front of you here. They were acting like government officers, digital government officers. This is Mr. Larry Ogoro, Mr. Larry Weya. He's the head of technology. This is Derek Ogare. Yes, Derek Ogare is the one who designs all the system. This is James. James, yes. This is James Kafiru. And this is Kiprono Kalia. Yes, and Alvin is here. And we have Tom back there. This is one of our R&D team. This team, Your Excellency, represents the youth of Kenya and how much the youth of Kenya can change the country. From 2014, when you started this project, Your Excellency, you were the one who said, I remember during that meeting James held at Treasury, Your Excellency, somebody raised their hand and said, will this system work? What if we get hacked? Your Excellency, you told them, we will fix it. And then you said, can we fix it? So, Your Excellency, you have literally held the Kenyan youth at, and you are a believer, 100%. So thank you very much. This gentleman can attest to that. Yes. So, Your Excellency, I would like to take you to the future, where we are now going to. Right now, services are being offered online, 100%. But we see that citizens still. Ucio ni uruguria wa mutambo wa e-Citizen uria ukoretwo gacirithitio makiria na kuria Kenya maria mukagira motungata matiganite. Kambuni ya KenGen niranire kuri aikari a matura maria marigiceirie ceceni ya uthondeki wa thitima ya riera ya Olkaria mieke meiganu ya mawira oro hamwe na biacara wona waki wa ceceni ino wacokereria guku makiruta mukana muhiu kuri mundu o wothe ukunyitikana akigeria guthararia wikiri wa thitima mwena ucio. Mukana urarekereirio hindi ya mucemanio uria uratafanirio itura-ini ria Kameme na kuri atongoria ngurani marekinyitie niguo kuheana mawoni mao ona guthikiriria murugamo wa KenGen. Imagine madam ako na kiraoni. Madhumuni yetu ni kuongea na kutoka kwa mradi ya sapa ya nyumba kwa kila mmoja yote, nafikiri naweza angalia. Wakati nilianza nilimwambia sasa tunataka mmoja asomesha kazi kwa sababu ya tanda yake inaweza kuwa na manufaa na vile inaweza kuadhiri wengine sana. Madhumuni yetu ni kuoga kwa mradi ya sapa hiyo ya madam, wakati wana employ wewe ita watu, fanya baraza wakupatia watu 10 mara hivyo. Sawa? Sio ni sawa? Anzia leo sitaki kusikia mtu yeyote awe ni nani amesimamisha mradi wa serikali. Nitakamata yeye na nimpeleke kotini. Hatuwezi kubali sabotage. Because mimi ndio coordinator national government programs and projects here. Sitakubali mtu asimamishe mradi wa serikali. Tiana labor tukapatia labor contractor. Na wa labor contractor ako ground inaitwa Uniscope Constructors. Uniscope I don't know, Uniscope Holdings or something like that. Na ni makosa kusema watu wa Kameme hawajawahi ajiriwa kwa hii casuals. Niko na records kwa ofisi. Hatutakubali kamwe. Kama kazi sisi tumeidhinisha mradi iendelee, wakati mradi utakapoanza hapa hakuna mtu atakayeajiriwa hapa kando na sisi watu wa hapa. Mshahara ya wafanyikazi ikue iangaziwe kulingana na uchumi wa sasa. Kuje tukae pamoja tukiongeleshana ili shida yenye iko Olkaria ipunguke. Watoto wetu wenye waka hapa wengi hawana kazi. Vijana hawana kazi. Tunaomba vijana wapate kazi, wamama na wapapa wapate kazi. Na mwirori mwenderi fotio ya wekiri wa thitima matura-ini maria marigiceirie kana ceceni ya uthondeki wa thitima ya Olkaria mwena wa Naivasha ni egututirihera mohoro maitu ma ithaa riri. Thengio muno ni undu wa unyitaniri waku. Njitagwo Njoroge wa Kimani, gia na miaraho na miarahuko miega muthathauri na njira ciiko auma wa ngui wa Mwangi.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera famĩlĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao.